Nĩndakũidia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane na hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa ciugo citũ, ũrĩa ciugo citũ ingĩaka kana ithũkie. Ira nĩtũronire atĩ ciugo iria twaragia nĩ ituĩkaga mũndũ na igoka igaikarania hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũrĩa ũgwetaga maita maingĩ nĩguo ũhanĩkaga. Angĩkorwo waragia ũhoro wa kũhotwo, reke ngwĩre gwa kahinda gatarĩ kũraihu no ũkuona kũhotwo. Na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũ purpose na ũtue itua atĩ ũrĩaragia maũndũ marĩa ũrenda kuona. Angĩkorwo ũraria ũhoro wa irumi, irumi nĩcio ũgũtuĩka wa kuona. Angĩkorwo ũraria ũhoro wĩgiĩ irathimo, irathimo itigakweherera, icio nĩcio ũrĩonaga. Angĩkorwo ũraria ũhoro wĩgiĩ wega wa Ngai, even in spiritual circles, reke njuge angĩkorwo waragia ũhoro wĩgiĩ wega wa Ngai, wega wa Ngai nĩguo ũrĩonaga. No angĩkorwo mahunjio maku na mĩario yaku nĩ marakara ma Ngai, mang'ũrĩ ma Ngai, nĩmo ũrĩtũnganaga namo. Tondũ rĩu maũndũ marĩa waragia kaingĩ nĩmo ũrĩtuĩkaga wa kũmona. Tondũ rĩu ciugo nĩ ituĩkaga mũndũ, nĩguo tũronire, na igaikarania hamwe na ithuĩ. Kwanja kiugo kĩratwĩrire atĩrĩ, na tũkĩmwona arĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, aiyũrĩtwo nĩ riri na ũhoro ũrĩa wa ma. Ĩĩ nĩguo maandĩko matwĩraga, maratwĩrire Johana 1:14. Rĩu rĩ, ciugo ici ciarĩ cia riri, tondũ Jesũ nĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa riri. No rĩu maandĩko macio no macenjie makiuga, na tũkĩmwona gatagatĩ aiyũrĩtwo nĩ njono na ũhoro wa kũhotwo. Angĩkorwo maũndũ marĩa waragia nĩ ma gĩconoko na ma kũhotwo, ũngĩaria ũhotani ũkuona ũhotani, waria ũtheremu wone ũtheremu. Nĩũĩ maandĩko nĩ matwĩraga atĩ hinya wa gĩkuũ na muoyo wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwitũ. Ta thoma ibuku rĩa Thimo 18 mũraini wa 21, Thimo 18 mũraini wa 21, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩra mũndũ muoyo kana gĩkuũ, no arĩa marwendete no marĩaga maciaro maruo. Hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Hinya wa kana nĩ ũgũtherema kana ũhuke wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Hinya wa maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku maita maingĩ me thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Your confession is your possession. Maũndũ marĩa waria nĩmo mahanĩkaga. Na nĩkĩo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ careful ciugo iria wĩaragĩria kana iria waragia maũndũ marĩa makwĩgiĩ. Tondũ Ngai ekĩrĩte hinya wa muoyo na gĩkuũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Ngai ekĩrĩte hinya wa gũtherema kana kũhuka thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Ngai ekĩrĩte hinya wa kĩrathimo kana kĩrumi thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũkoragwo twĩ careful na tũkoragwo tũkĩmenyerera ciugo iria tũhũthagĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩra muoyo kana gĩkuũ. Rĩrĩa waria maũndũ megiĩ kiugo kĩa Ngai ũgathĩrĩra muoyo. Rĩrĩa waria ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciaku, aya ti a kũhotwo, aya nĩ a kũhotana. Aya ti a gĩkuũ, aya nĩ a gũtũra muoyo. Aya ti a mandawa, aya nĩ a ũtheremu na ũhotani. Rũrĩmĩ rwaku rũrathĩrĩra muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciaku. Wĩra wakwa nĩ mũrathime na maũndũ marĩa njĩkaga nĩ magacĩru. Ũkathĩrĩra muoyo thĩinĩ wa wĩra waku. Arata akwa nĩ arathime na nĩ magatuĩka kĩrathimo, na magatuĩka kĩrathimo. Maita maingĩ angĩkorwo tu wendaga kwaria o maũndũ marĩa negative, maũndũ ma kũhotwo, maũndũ ma kũhinyĩrĩrio, maũndũ ma njono, maũndũ macio nĩmo ũrĩtuĩkaga wa kuona. Tondũ Ngai ekĩrĩte hinya wa muoyo kana gĩkuũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Healing kana kũhona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwambagĩrĩria tona meciria, no nĩ maũndũ marĩa ũraria, maũndũ marĩa ũikaraga ũkĩaragia. Waria ũhoro wa kũhona ũgatuĩka wa kũhona. Waria ũhoro wĩgiĩ gũtherema ũgatuĩka wa gũtherema. Maũndũ mothe mafomagwo na ciugo iria tũconfessaga na kanua gaitũ kana maũndũ marĩa twaragia. Nĩndĩramenya maumanaga na maũndũ marĩa twĩthugundaga, tondũ Jesũ nĩ akiugire atĩ kuma ũhiũrĩrĩru wa ngoro nĩguo kanua karagia. Na nĩkĩo tũgĩrĩirwo tũkĩabu rĩu maũndũ marĩa tũreciria, maũndũ macio tũreciria nĩmo tũrĩkoraga tũkĩaria most of the time.
yona mundu ndakirotaga maundu maria akorwo agiciria muthenya ucio wi wothe ko wira waku no wakona mubi andu makiuragana andu magikatia riu maundu macio nimo uikaraga ukiugaga mbutuku tondu nimo maiyurite meciria maku no angikorwo maundu ma thayu maundu ma wega wa Ngai maundu ma utugi wa Ngai maundu ma gikeno kia Ngai nimo thingataga na nimo waragia maita maingi maundu macio nimo marionekaga thiini wa muturira waku. My brother na my sister, Ngai ni akuhete macabi, Ngai ni akuhete funguro, hingura moyo kana gikuo na kuringana na uria ukuhuthira rurimi rwa kanua gaku. Ithuĩ tũrĩ mbeũ ya kĩrathimo no twaririe kĩrathimo. Ngai arotuteithia reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũrutana kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩra atĩ wĩkĩrĩte hinya wa muoyo na gĩkuũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwitũ, na atĩ andũ arĩa mendete rũrĩmĩ nĩ marĩaga maciaro maguo, tondũ maũndũ marĩa twaragia nĩ mbeũ tũhandaga na nĩ tũcokaga tũkona maciaro. Teithia my brother no teithia my sister, ona niĩ ũndeithie twaragie maũndũ marĩa mangĩtũguna, maũndũ marĩa mangĩtũteithia na maũndũ marĩa mangĩtũma tũthereme thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa comment icio ũranyandĩkĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo harĩ mũndũ. Ririkana hinya wa muoyo kana gĩkuũ wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Ndũkĩhũthĩre rũrĩmĩ rwaku wega. Rathimo nĩ Ngai. Asante sana. Atindia thayo. Thank you.